Gũkũ nĩ matuura-ini ma Ndothua na Regetette kũrĩa njogu kuma mutitu-ini wa Kereita ituĩte gĩtumĩro na gũcũngĩrĩria hathara nene ya ũthũkangia wa irio mĩgũnda-inĩ ya muingi wa gũkũ. Ũmwe wa arĩa maratara hathara nene gũkũ nĩ Stephen Mũriũki ũrĩa ũroiga thutha wa njogu kũingĩra mũgũnda-inĩ wake cienjire waru hakuhi ciothe, na thutha wa kuona ũguo arahinyĩrĩrĩkire kwĩnja iria ingĩ ona itarĩ irakũra. Muhiano riu guku iroka ikenja waru itari nguru irokire irenja waru itari nguru cienja waru itari nguru riu ndona turia tutigarite no njeheririe itari nguru oguo ire riu ona mbegu cia gugacokia mwaka uyu cia gucokia hindi ino engi ndire ona murona mugunda uyu nduri kindu mbembe riu temeto mabebe ona murakiona makinya ma njogu na kuona to gũkũ kwa mũthuri ũyũ wa Aikari gũkũ nĩ maraitĩkana gwĩtarĩria wega hathara ĩrĩa o mũndũ aratara, makiuga rĩu marorete kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu kuona matirĩ na itanya rĩa kũgetha ona kĩ. Ici njogu cikinyĩte handũ kinya rĩu ciakora makũmbĩ nĩ iramomoreire mbembe. Tũgwĩka atĩ mũhecimiwa kĩoni nĩwe tũrakaĩra tũiguĩre tha nithuĩ twagũthurire tondũ ti therũ tũrehinyĩrĩrĩku ona ciana cukuru ndingĩhota gũcokia rĩu koguo moke matwacecere matuhe kanyamu kanini na tuhote kuhanda mbegu ingi. Akonta nyamu ino igwitwo njogu ni tujaririte muno tondu ona tutirakoma na ni tuthukiirie ngiri muno na tutingihota riu kwiyukiriria undu ungi tondu ona nginya twiriguriirwo nicio ona ng'ombe no iguturira na riu gutiri kindu ona gitigarite migunda ino turarara twenja na ndagika ino guo ona no wone tari kurio nditwo no ti kurio ni toro. Tharĩkĩra ya nyamũ ici na makĩria ĩmwe ya njamba Aikari maroiga nĩ ũndũ ũramaiga na wagagu mũnene, magĩtigĩra ciana ciao gũtharĩkĩrwo magĩthiĩ ona kana makiuma thukuru, makĩongerera na kuga nduma yaingĩra gũkũ gũtithiĩkaga. Niĩ rĩ ndirĩ mũkenu nĩ tondũ nyamũ ici rĩ ta rĩu ndingĩcererwo na haha ngiuma ndũnyũ mairo 4 nyamũ ĩno njamanie nayo ũhoro wakwa nĩ wathira. Kiuria gĩakwa nĩ gĩkĩ, mũmbunge witũ rĩ na ndeto ici nĩ tũmwĩraga rĩ aratwĩciria atĩa nĩ atigane na ndeto cia gũthiũrũrũka kũrĩa naitĩ atĩ nĩ gĩthurano gĩtwaratwarithio agacoka na gũkũ akore nĩ twaminirwo. Makinya ma njogu ĩno marĩa tũronio nĩ Aikari gũkũ nĩ ũira mũiganu atĩ gũtirĩ handũ njogu itarahũngũra gũkũ thutha wa gũtua waya ĩrĩa ĩrigicĩirie mũtitũ, rĩu mũingĩ wa gũkũ ũgĩkaĩra thirikari gwĩtĩkĩra gwaka rũgiri rwĩna hinya rwa kũgirĩrĩria irumia thĩ ici na kwaga ũguo macieherie kuma mwena ũyũ. Nĩ ingĩũria thirikari ĩmenye ũrĩa gũtindĩkana na nyamũ irĩkũ tondu nĩ ciao ona kono ng'ombe ya mũndũ ĩthiĩ mũgũnda yũke mũgũnda gũkũ rĩa mbere rĩa kerĩ nĩ ngũhota gũtindĩkana na mwene ĩno tũkũmĩtwara kũ na tũtirĩ na mahinya ithuĩ gũtirĩ ũndũ tũngĩĩkĩra kwĩ rũgiri na ruo rũgiri rũrĩa rwĩho rĩ ciatutha waya rĩ gũtirĩ mũndũ ũtindanagĩra nacio nginya arĩa macikaragia rĩ mokaga magatũria ĩha makagambia rĩngĩ karabuta kamwe twa makainũka magathiĩ magakoma. Njogu nĩ ĩmwe ĩndĩ hathara nĩ ya makiri ma mbeca, ũndũ ũrĩa ĩngĩaga kũhĩtanwo nayo yaia kũrĩkia Aikari ya irima-ini rĩa ũkiona makĩria. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Kereita mwena wa Ndaragwa thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Muingi wa wĩra.